Ithurano cia wamurani kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ ciambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Migori, ahoranĩria iturwa itiganĩte makĩmatha tigiti wa kĩama gĩkĩ rĩrĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu aikia kura matabania ithurano ici, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ. Let us vote peacefully. Let us elect our leaders who we want and the leaders who will help us, the developers leaders. Machine is very efficient because I've taken less than around 5 seconds and I've voted. Ona kũrĩ ũguo ngahiha cieyumĩririe makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Suna ya ithũĩro, kũrĩa aikia kura macerithĩirio kwambĩrĩria kumana na thĩna wa mashini cia ithurano. Mwenye alipewa hiyo chombo ya kutumia anasema kwamba sijui ni Gmail ama ni password ambayo hawezi access nayo hiyo nini ya mtandao. Tunaambiwa ya kwamba sijui email haijatumwa. Tumesajua hiyo ukora. Kuna watu wanataka mtu mwingine akuwe advantaged. Hĩndĩ ya ithurano ici ya andũ 12 nĩ maikirio ngono magikuruhanio na gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya wamũrani ũyũ. Rũhonge rwa borithi rũkiuga arĩa maikirio ngono manyitĩkanire na matharaita ma mĩthemba ĩtiganĩte marĩ na itanya rĩa kwagagia wamũrani ũyũ. I want to finish the race at 2 p.m. I want to win. So because I cannot win minus people of Muslim, there will be no vote counting at Teachers College until the Muslim electorate make it. Nakuo kaunti-inĩ ya Kajiado ahoranĩri iturwa itiganĩte cia ũtongoria nĩ mokĩrĩire na njĩra nene itua rĩa kĩama kĩa ODM rĩa kũheana tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ahoranĩri iturwa itiganĩte. Patia kila mtu nafasi ajisikie kwamba ameenda nomination na ameshindwa, na tuko tayari kuunga ule ambayo ameshinda mkono. Tumetumia rasilimali zetu, we've used our own resources in campaigning and gathering support for the party. Kũringana na ahoranĩri aya, itua rĩrĩ nĩ rĩa gũtunyũkithia arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ wĩyathi wa gũcagũra atongoria, ũndũ ũrĩa ũngĩkunderia mĩeke ya kĩama gĩkĩ kwĩgwatĩra iturwa nyingĩ kaunti-inĩ ĩno. The preferred candidate, quote unquote preferred candidate, came to ODM less than a month ago, and we are informed that they're being given a direct ticket, which for us is a question to the party. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano kĩama-inĩ kĩa ODM Catherine Muma, no gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo gĩgatabania wamũrani kaunti-inĩ ĩno. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha, arũgamĩrĩri a wadi itiganĩte arĩa megiritanagia na kĩama kĩa ODM nĩ manyitĩte mbaru mũmbunge wa Mvita Abdul Somad Nasir gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno na tigiti wa kĩama kĩa ODM. Tunakuhakikishia na tunahakikishia chama cha ODM kwamba Mombasa ni ODM zone na itabakia kuwa ODM zone. MCAs aya nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene na kĩama gĩkĩ, makiuga nokĩo kĩnyitĩrĩire ũnyiti mbaru mũnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na nokĩo kĩrĩ na ũhoti wa kwĩgwatĩra iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Nakuo kaunti-inĩ ya Bungoma ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ gĩa Ford Kenya nĩ igũmĩirwo na njĩra nene nĩ namba nini cia aikia kura. Kwanza kupiga kura, shughuli ya kupiga kura imechelewa sana. Hata kuna watu walikuwa hapa, watu wameenda, lakini bado baadhi wanarudi moja moja wakipiga kura. Masanduku kama mungeleta mapema, watu wengine tungekuwa tushapika kura, tumeenda kwa shughuli zetu zingine. Kumaanisha watu wengine washangoja, wamechoka, wameenda shughuli zao zingine. Ningĩ aikia kura no mamenereirie kwa gũkinya kwa maratathi na indo ingĩ cia ũikia wa kura mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.